Philas TV, Murata wa Ngai. Muthigari uria mwega ni uria uruagira uthamaki na hinya tuku na muthenya nĩrĩo heagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru rũgamai na hinya mũui wa coro rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Twakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, we Ngai mwene ũhoti. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Asifiwe sana. Ukiri mwega hwaini wa muthenya wa umuthi, wiho na wina thayo wa Ngai na wina gikeno kia Ngai. Niĩ ndiho na ndina thayo wa Mwathani na ndina gikeno kia Ngai witũ, na ngakena nĩ kũmenya nĩ gũthurwo thurĩtwo na ngamũrwo na ngehokerwo wĩra ũyũ. Ngai ũndeithie ndĩũrute na wĩhokeku mũingĩ na ndĩũrute na gĩkeno kĩingĩ. Mwathani arogocwo mũno. We ũhana atĩa na watinda atĩa? Bwana asifiwe sana. Tareke nyone kana nĩ tũranyitana wega tũroragĩrwo haha thimũ-inĩ. Watinda atĩa? Nĩ watinda na thayo wa Ngai na nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Ngai? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na thayo na ũtugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. O harĩa ũrĩ ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani, o harĩa ũrĩ ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai, o harĩa ũrĩ ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Roho Mũtheru. Wĩ mũthuri wĩ mũtumia, wĩ mwanake wĩ mũirĩtu, wĩ mwana mũnyinyi, twĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ marĩa twĩhokeirwo nĩ Ngai niĩ nawe, na nĩ ũtungata ũrĩa tũhetwo nĩ Mwathani, tũkehokerwo ũtungata ũyũ, na Ngai nĩ arĩ na mũcara wake, Ngai nĩ arĩ na irĩhi rĩake, Ngai nĩ kũrĩ na kĩheo gĩake kĩrĩa tũigĩire matu-inĩ gĩa gũgatũrania nake mĩaka ĩtarĩ mũthia. Na tũrĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ nĩ twaragia kiugo kĩa Ngai, nĩ tũnyitanagĩrĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ, nĩ tũcokagia ciũria, nĩ tũhoyagĩra andũ arĩa mena mĩrigo mĩritũ, andũ arĩa matitikanĩtie nĩ tũmahoyagĩra, na maũndũ mothe nĩ tuonaga Ngai agĩtwarana hamwe na ithuĩ. Ngakwĩra karibu sana na ngakwĩra ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ na ndungataga na kĩgongona gĩa Theophilus Church, na rĩu Ngai agatwĩhokera branch ĩno ya Theophilus TV, na Ngai ekĩte maũndũ manene, ekĩte maũndũ mohotani, atwaranĩte hamwe na ithuĩ. Ũguo nĩ Ngai mwega tũtungataga. Mwathani arogocwo. Reke tũingĩre mahoya-inĩ nĩgetha njokie ciũria ciĩ haha, na nĩ ciũria imwe nyumorĩtie na ndimacokeirie, imwe nyumanjĩrĩte na ngaiganĩra. Nĩ ngũcokia ciũria ici nĩ tondũ wa Mwathani. Ngai witũ amũrathime. Mwathani ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia, na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndahoya ũnjiguĩrĩre tha na ũhe gwĩtĩkĩrĩka gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki. Ndigithũkania na mbara cia mĩthemba yothe Mwathani, nyita guoko arĩ we ũndũĩrĩre na ũhotanĩre. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ mangĩrirĩria gũthinĩkania wĩra ũyũ, ona kũũharagania nĩgetha ndũkarũgame na andũ matikoime gĩko-inĩ gĩa Saitani. No ngakena nĩ kũmenya we nĩwe mũrũgamia, tondũ we nĩwe mwambĩrĩria. Mwambĩrĩria wa wĩra we nowe ũroka kũũrĩkia. Ngakena nĩ kũmenya nĩ gũthura ũthurĩte na ũkanyamũra, na ngakena nĩ kũmenya atĩ nĩwe ũnjĩhokeire ngoro ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu. Mũthamaki tũkĩaranĩria na ngoro ici, tũkĩhoya tũiguage na ũgatũthikĩrĩria. Twakũũria kĩũria tũcokagĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha,
twaringaringa mũrango gwaku tũhingũragĩre, na twamathio nene waku na kiugo gĩaku tũmaga tũwone. Twĩ moko-inĩ maku hwaĩ-inĩ ũyũ Mwathani, tũgĩkwĩra nĩ thengio igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu, ona ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ. Mũthamaki nĩ thengio, nĩ harĩa tũrutĩte na harĩa tũkinyĩtie. Nĩ njũĩ nĩ ũkũnyumĩrĩria wega-inĩ mũingĩ, ona no ũkũndwara gĩkeno-inĩ mũthamaki wa thamaki, maũndũ ngwamũkĩra maũndũ thĩinĩ etekũimagine na etegwĩtĩkia. Ngakena nĩ kũmenya ici nĩ ciĩranĩro ciaku, ona kĩrĩndĩ gĩkĩ no ũmerĩire maũndũ mega, maũndũ matangĩtĩkia nĩ mao, nĩ tondũ ũguo nĩguo warĩtie. Ngai wakwa Mwathani wakwa ndehitha handũ itangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani, hamwe na hoi mĩhianano. Ndĩ guoko-inĩ gwaku Ngai, ndoranĩria nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ, twĩ moko-inĩ maku. Twarana hamwe na ithuĩ, nderirĩria gũtongorio na kũrĩithio na kũrutwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, maũndũ marĩa me thĩinĩ mũno Mũthamaki wa Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge, amen, amen, amen. Ona ingĩkorwo ndũraga thĩna na maithori, kwĩyũria na ngoro yakwa no ngakinya igũrũ. Nĩ njũĩ no ngahotana nĩ njĩrĩgĩrĩire, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Hatarĩ kanya nĩ njũĩ rũgendo-inĩ rwakwa, hinya na ũhoti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani. Irĩ ingo ngetigĩra hinya wa Saitani, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Mbara ciothe na magerio rũgendo-inĩ rwakwa, nĩ njũĩ nĩ kĩmenyithia ndirĩ wa gũkũ thĩ. Mũthenya ũkirie gũkinya ndonye kĩhurũko, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Mwathani nĩ anjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ, kana nĩ ngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki. Ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Nĩhokete mũtongoria Roho wa Mwathani, ona ndume ngĩneneha na mbara ĩingĩhe. Saitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania, ndirĩ ingo ngaconoko thĩ-inĩ wa Mwathani. Mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Mũthenya wa marakara nĩ ũgakinyĩrĩra, arĩa maikaraga tũhũ na matingĩmenya atĩ mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Ndagũthaitha ngwenda ũmenye kwĩrĩ nĩ ũgathira, ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ, na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ.
Philas TV. Fiwe sana mwathani arogocwo muno, Ngai witũ aroneneha muno, na Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Ũmũthĩ ndamba kũhũrwo na cia kĩhiko ndeto, na tondũ nĩ inyuĩ njitũragĩra maũndũ marĩa makĩrĩ ho rĩ, githĩ ti wega ndĩkĩmwĩre ndĩna ndwana maranjũria atĩrĩrĩ, ona inyuĩ mũcokie. Nĩ megũkorwo magĩũka thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya na mahikĩte mabũrũri-inĩ macio ma nanja. No ũmwe-rĩ nĩwe mũritũ kũrĩ othe, tondũ ahikĩtio nĩ Mwarabu no nĩ arenda moke manyitithanĩrio gũkũ gĩ-Kristo. Haya, acio angĩ othe mahikĩtio nĩ athũngũ na marenda gũka manyitithanĩrio gũkũ. Makanjũria atĩrĩrĩ, Bishop witũ, tondũ nĩwe tũkĩũĩ-rĩ, nĩ ũgũtũnyitithania inyuĩ andũ a Theophilus mũngiuga atĩa? Ta njokeriai ona inyuĩ. Ciũria icio ciũrĩtio nĩ andũ ana tofauti, matirĩ handũ hamwe na matirĩ state ĩmwe, na Ngai witũ no mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Moke tũmanyitithanie. Ta njokeriai. No mwanjĩra niĩ ndĩ kũndũ gwĩtagwo Bahrain na hikĩtio nĩ mwanake wa Mwarabu na ndĩ kũu mĩaka 30. Korigwo kayathiĩte-rĩ, na aciari andũ a bamĩrĩ ĩyo makuire agĩtigĩrwo mwanake ũcio mũnyinyi. Rĩu nĩwe ũmũrerete, nĩwe magĩikarania ta mũthuri na mũtumia, arenda kũmenya kana no ahikithanio. Bwana asifiwe sana. Wa mbere, niĩ ta gĩthirĩ wa Ndigũri, ti watho na ti constitution ya Theophilus, tondũ andũ aingĩ ona matikĩmĩũĩ ũrĩa ĩhana na ũrĩa yugĩte. Ndingĩaga gũkũnyitithania angĩkorwo nĩ ũrũmĩrĩire the right procedure. Angĩkorwo ũcio nĩwe mũthuri waku gũkĩra gũkũnyitithania nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Ũmwe kanjũria atĩ nĩ mahĩtia kũhikio nĩ mũndũ wa bũrũri wa nanja mũgoka kũnyitithanĩrio ũhiki wao, ndũkwĩrwo nĩ watha mwana wene. Gũtirĩ handũ mũndũ atangĩrathimĩrwo kĩhiko. Ũcio nĩ watho, nĩ protocol iria twakorire ikĩrũmĩrĩrwo. Ĩtanjĩragia atĩrĩrĩ, Rebeka na Isaka manyitithanĩirio kũ? Bwana asifiwe sana. Manyitithanĩirio kwa mũtumia. Ngai nĩ mwĩhokeku. Ti thĩna. Na tũreherei andũ acio na mũmere gũkũ-rĩ, airĩtu nĩ magũragwo. Tukĩrũmĩrĩra culture itũ ya Ũgĩkũyũ-rĩ, mũirĩtu nĩ aracagĩrio. Ũguo ndagoke moko matheri, thiĩ o ũguo ndũnge mũkũri wakwa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Iyo tiyo topic ĩrĩa tuma nayo, no nĩ ciũria icio ciaingĩha, na no kũrĩ andũ twarĩtie nao biũ, hacoka hakoimĩra andũ angĩ mena bata. Ndĩ mũgambo wĩ rĩera-inĩ nĩ ũceragĩra andũ ũtukũ. Mwathani arogocwo.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũtingĩkorwo na ndingĩkorwo ndĩna thĩna, no nawe heithia aciari aku gĩtĩo na wĩra mũndũ ti ũke haha gũtwĩra atĩ andũ acio matiracagia, ithuĩ tũĩ airĩtu aitũ nĩ maracagĩrio. Mwĩre ũkũrũmĩrĩra culture yanyu, na culture yanyu ndũgathiĩ kũndũ kũngĩ ta kũngĩ kũretirio thigara na bangi. Nĩ bangi anga nĩ thigara theri na njohi, nĩ kuga ndoigire matigĩtie hanini ya gũtwĩtia bangi rĩu. Bwana asifiwe sana. Kũrũmĩrĩrwo maũndũ marĩa magĩrĩire. Kũrĩ megũkinya rũciũ kĩroko na mena guoya, nĩ tũroka twarie tũcoke tigai gwĩtigĩra, kujeni mtanipata hapa. Na nĩma ndarora list ya andũ arĩa othe morĩtie, tondũ nĩ morĩtie, nĩ ngoragwo na nditharagia message ciothe twaragia na inyuĩ nacio, ndicitharagia. Na njaga gũcitharia atĩ tondũ hena ũndũ, no rĩu rĩrĩa mũndũ ta ũcio anjũria kĩũria kĩu ngacoka ngarora ngona tũtwaranĩte atĩa, twambanĩrĩirie rĩ, tũrehanĩte atĩa. Bwana asifiwe sana. Twaragia atĩa, yes, maũndũ ta macio. Ũkarora ũkona mũndũ ũcio rĩ nĩ mũcirika mwega mwĩhokeku, na ndiroraga kana nĩ arutaga ceci ete kana gĩcunjĩ gĩa 10. Kaingĩ na kaingĩ ndoraga conversation ĩrĩa tũraria nayo. Mwathani arogocwo, ndirikana nĩ tondũ wa ũndũ ũyũ, Ngai nĩ eka ũndũ ũyũ, Ngai nĩ ahotanĩra ũndũ ũrĩa tũrahoyagĩra. Macio nĩmo maũndũ marĩa ngoragwo ngĩrora. Ndũgecirie ndoraga mabuku ma maruta, tondũ kaingĩ ona message cia mbeca nĩ tharagia. No cia conversation atĩ tũrahoyagĩra ũndũ mũna, tũrahoyagĩra mwanake wakwa ararĩ mũrwaru, nĩ arahonire, ke tũcokie ngatho, icio nĩcio ndoraga. Mwathani arogocwo. Na nĩ nyingĩ nĩ ũkoraga kuma rĩrĩa twambĩrĩirie kwaranĩria nawe ti tharĩku na irĩ oho. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ũguo mũtikaigue mwĩna thĩna, ũkai nĩ mũgũtũkora, na nĩ ndĩramenya Ngai witũ nĩ egũtũteithia, na nĩ mĩrango hingũrĩte, na mĩrango ĩyo nĩ mĩega, na nĩ mĩrango ya ũtungata. By the way, ona tũrakĩbatara machairman na mapasta athũngũ a Theophilus na kũu na nĩ athuri acienyu. Bwana asifiwe sana. Tondũ maranjĩrire ũyũ wakwa nĩ mwanake na niĩ ndĩ mũirĩtu, na ndĩramwĩrire tũrathiĩ Kenya. Kenya is our country, karibuni sana. Na ranjĩra magekĩra botai. Tũtirĩ mĩgiro ĩho, na constitution ya Theophilus nĩ niĩ njũĩ thiri yayo. Ũguo ndũkaigue wĩna stress na ndũkaigue wĩna thĩna. No ti kũhika wa mabebe-inĩ na hena mũtungatĩri ũngĩ kũnyitithania. Ũka haha tũkũhoere, kwanja nanda tũkũhoere haha studio na tũkwĩre ũthiĩ-rĩ, ithuĩ tũtirĩ thĩna. Ona enda kũnyitithanĩrio 44, enda kũnyitithanĩrio Njatha-inĩ, woiga ũkwenda Kawangware, gũtirĩ kũndũ kũũru. Bwana asifiwe sana. Na ndinamenya ciũria icio ciokanĩra ũguo nĩkĩ. Kĩmwe kĩingĩrire thaa thita cia mũthenya, kĩu kĩngĩ kĩaingĩra rĩu kĩndũ gĩthaa gĩa thaa 9, icio ingĩ igĩrĩ nĩ ta igwetereire nguhĩrĩrie kũingĩra studio. Na maroria tondũ atĩ ndonire igĩrĩ nĩ wahingũra mĩrango rĩo, na ithuĩ tũrarĩ na mathĩna tũrakirĩrĩirie. Tũke ũkai. Bwana asifiwe sana. Ndakwĩra mũkarũgamĩrĩra ũhiki ũcio mwĩ online, nĩ niĩ ndera inyuĩ. Mũgatumithia itenge twĩ online, mwĩ online. Na mũgakorwo mũrĩ athaka mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
maruga marĩa itanyanyitanagĩra namo nĩ maruga ma njohi, magongona maritũ morimũ, kũgia mwanake ũcio tondũ nĩ weciria nĩ mũthũngũ ena ndora, nĩ mwarĩgua gũrũ ũrĩa wa nyina agũrĩtwo, ndũgoke kũhaicia thogora nĩ ũkũrĩa ciana, no angĩgĩtanaha no gatũkĩrĩ na thĩna. Bwana asifiwe sana. Kahige nĩ atwĩra njatha-inĩ nĩkuo hĩndĩ kuotana, nĩma nĩguo. Bwana asifiwe sana. Nĩ mwamera karibu. Nĩ mwametĩkĩria. Na nĩ acirika itũ mũno angĩona twambanĩrĩirie nao ndĩramakire mũno gũcoka rekondi-inĩ, ndirakora nginya message cia 2019 thimũ-inĩ ĩno, na ndiramaka mũno. Na ũmwe kwanja nĩ anjĩrĩte Bishop hoera nyone mũthuri, na akĩnjũria atĩrĩ hau tũgĩchat nginya ndatheka, wana ndĩmũbwandĩire tũ message tũu, na ingĩũrio nĩ mũthũngũ Bishop nĩ wega gũkĩhika, ngĩmwĩra hika. Na ngĩmake jokes hau ngĩmwĩra na ndũgakĩhikio nĩ mũthuri mũkũrũ mũno tondũ wĩna mĩaka 23 etha wa age yaku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo nĩ ũndũ ona tũkĩhoete na mwĩ karibu sana. Githĩ tũtiaiguanĩra ũguo ndungata cia Ngai na maũndũ macio magĩkinyanĩre. Hallelujah. Hey. Kanitha wa Ngai rĩ nĩ ũkũrire na nĩ ũgũthiĩ na mbere na kwarama, na ũndũ wothe ũraneneha na ũrakũra ũkoragwo wĩ muoyo. Mũmera ũramera na ũrakũra ũkoragwo wĩ muoyo. Na Ngai witũ reke atũme kĩgongona gĩkĩ gĩtũre muoyo, nĩgetha kĩmere gĩciarane na gĩthege, na tũtigatuĩke andũ a gũtuĩka a gũthutũkania iruka. Ndũgatuĩke mũthutũkania wa iruka tondũ nĩ ũgwati. Ngai ndakanareke nduĩke wa gũthutũkania iruka tondũ nĩ ũgwati ta mũrĩithi. Ngai ndakanareke. Nĩ njũĩ andũ aingĩ no marie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, no nĩ thĩna waku niĩ ndoiga ĩĩ. Bwana asifiwe sana. Na ngakena nĩ kũmenya ti gwaku maroka na ti gwaku mahũra hũthi Theophilus, na mũrango nĩ mũhingo, nĩ mũhingũre. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na maũndũ mothe megũkinyanĩra na mahotekeke nĩ tondũ wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Nĩ waigua nyona ngũkũmenyithagia nĩgetha ũtumage kitenge Milka Gĩtaũ na ũgũrage tũratũ twa mĩthece. Nĩ tũkũheo kĩrĩa, nĩ tũkũheo dressing code. Hallelujah. Nĩ thekirio mũno nĩ mũirĩtu ũcio tondũ anjĩrire we dressing code yake arenda ĩkorwo ĩ makaras ma Theophilus. Onaga kwĩ yellow, onaga kwĩ green, onaga kwĩ purple, arenda makaras ma Theophilus. Nĩ twarĩtie haihai ithuĩ tũthurĩte nginya kara ciona tondũ ratuona, na nĩ wega andũ kũhingũka ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tacokeria Cecilia mũthutũkanio wa iruka nĩ kuuga atĩa, ta mũcokeria hau ũhoro-inĩ ũrĩa ũgũtaũkwo nĩ gĩkũyũ kĩu. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Itakiwi kana Reverend Lecho nĩ akarũgamĩrĩra kana ndiũĩ, no rĩu ithuĩ twĩ mwena wa ũtungatĩri. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũndũ ũrĩa Ngai ambĩrĩirie
nĩ atwaranaga naguo. Ũndũ ũrĩa Ngai enaguo nĩ atwaranaga naguo. Na handũ Ngai arĩ nĩ hagĩaga muoyo, handũ Ngai arĩ nĩ harĩ gĩkeno, handũ Ngai arĩ nĩ harĩ thayũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ mwacokia wega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na angĩkorwo Ngai witũ hamwe na kĩgongona gĩkĩ kĩ muoyo, na kĩndũ kĩ muoyo nĩ gĩciaraga, kĩndũ kĩ muoyo nĩ gĩtheremaga, tiga gĩkĩenda gũkonywo mũtwe rĩ, no mwene kĩo ndangĩreka gĩkonyeke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Wĩra nĩ ũkũrutĩka na nĩ ũkũhũtha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ twaiguanĩra andũ a Ngai. Ciũria icio ngwendaga tũkugĩte nĩ tũkwaria na inyuĩ mũcokie makĩiguaga, ona nĩ maramwĩrorera, nĩgetha maigue matirejectĩtwo. Na marũa makwa no nyume ona haha na njoke nyitithanĩrio hiki na kũu. Ndirĩ handũ itangĩnyitithanĩrio hiki thĩinĩ wa thĩ, na ndirĩ handũ itangĩkĩra occasion thĩinĩ wa thĩ ta mũtungatĩri kũringana na constitution ya Theophilus, ta chairman wa Theophilus, national chairman. Hallelujah. Nikio Paulo oigaga ona korwo no ndĩgũthe gĩthũri no ndĩtĩire nĩ tondũ wa Mwathani, tondũ constitution nĩ ĩranjĩtĩkĩria. Kĩrĩa wĩkaga no kũnyita constitution ĩyo ũgagĩthiĩ mabũrũri macio ũgagĩetha marũa marĩa magĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Na maũndũ mothe magathiĩ wega. Na mũrerwo andũ nĩ mendete ageni gũkũ nĩ God child. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko maratwĩra thĩinĩ wa kũguũrĩrio 5 kwambĩrĩria 1. Tũcoke rĩu ũrutani-inĩ witũ na tũcoke kiugo-inĩ kĩa Ngai. Nĩ tũrathomire thĩinĩ wa kũguũrĩrio 4 na ndĩkoretwo ĩnene, ĩrarĩ na tũmĩraini 11. Na tũtanaingĩra thĩinĩ wa kũguũrĩrio 5 ngũthoma raini 2 tu kana 3 itegũtaũra ũndũ kana itekuga ũndũ. Twambe tũcoke thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia nĩgetha ũnyite na ũtaũkwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndona nginya nĩ mwambirie kũgaya wĩra, kwĩna nginya flower girl. Nĩ gũkoragwo na flower boy kana to boys twĩtagwo atĩa? Nĩ mũgũthomithia hau nĩ ngũmenya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ningĩ guoko-inĩ kwa ũrĩo gwa ũcio waikarĩire gĩtĩ kĩu gĩa ũthamaki ngĩona mbuku yandĩkĩtwo. Hau nĩho haratũma twende gũcoka na harĩa ũguo thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia. Ngĩona mbuku yandĩkĩtwo mwena wa thĩinĩ ona igũrũ, na ĩkahingwo nĩ gũcinĩrĩrwo tũtembe 7 twa mũhũra. Ndakwĩra tũtikwamba gũtaũra ũndũ, tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kerĩ. Ngĩcoka ngĩona mũraika wĩ hinya, ngĩona mũraika wĩ hinya. Ta njĩragia atĩrĩrĩ, ũguo nĩ kũrĩ araika matarĩ hinya? Nĩ tũkwaria. Metagwo page boy no ndona. Rekei tume ũhiki-inĩ rĩu twĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ngĩcoka ngĩona mũraika wĩ hinya akĩanĩrĩra na mũgambo mũnene akoria atĩrĩ, no mwagĩrĩru, no mwagĩrĩru ahingũre mbuku ĩyo amethũre tũtembe tũu twayo. No mwagĩrĩru ahingũre mbuku ĩno na amethũre tũtembe tũu twayo. Nĩ ngwendaga tũthome kũguũrĩrio na kuona tũhote kũnina chapter 5 no ngene mũno. Ngĩcoka ngĩona mũraika wĩ hinya akĩanĩrĩra na mũgambo mũnene akoria atĩrĩ, no mwagĩrĩru ahingũre mbuku ĩyo
amethũre tũtembe tũu twayo. Amen. Tareke tũigue kana nĩ hekuoneka ndagĩka-inĩ ĩno thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatatũ, na tũkĩrĩkia kamũra-inĩ gaka ga gatatũ rĩ, ũhumbũrie thĩinĩ wa Isaia 29 na gũkĩaga mũndũ igũrũ ona kana thĩ. Haha ũthikĩrĩrie no nyite. Mũraika ũyũ wĩ hinya akĩanĩrĩra na mũgambo mũnene akoria atĩrĩ, no mwagĩrĩru ahingũre mbuku ĩyo amethũre tũtembe twayo. Haha tathikĩrĩria no nyite. Na gũkĩaga mũndũ igũrũ ona kana thĩ. Tathikĩrĩria, ona kana rungu rwa thĩ. Na gũkũ thĩ rungu-inĩ na gũkũ thĩ gũkĩaga mũndũ ũngĩhota kũhingũra mbuku ĩyo ona kana amĩbare ũguo na maitho kũmĩbara tu. Bwana asifiwe sana. O kũmĩbara ũguo tu na maitho, o kuoya kĩndũ ũguo mĩbare, hakĩaga mũndũ nginya ũngĩmĩrorera. Kiugo kĩrĩa kĩmakagia nĩ nginya rungu rwa thĩ. Rungu rwa thĩ. Na ndũĩ ũrĩa rũhana na ũrĩa rũtariĩ. No Ngai nĩoĩ rungu rwa thĩ ũrĩa rũhana. Jesu nĩoĩ rungu rwa thĩ ũrĩa rũhana. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tahumbũria thĩinĩ wa Isaia 29 verse 11. Isaia 29 verse 11. Bwana asifiwe sana. Tareke twambĩrĩrie verse 9 nigetha tũgĩkinya verse 11, 10 na 11 rĩ ũkorwo wanyita. Bwana asifiwe sana. Nĩ Isaia, no ririkane ndagũtarĩirie atĩa ũhoro wa mũnabii Isaia. Arĩtie atĩa ũhoro wa Jesu Kristo. Ahũthĩrĩte njĩra ĩrĩkũ gũtarĩria andũ ũhoro wa Jesu Kristo. Jeremia ndakwĩrire atarĩirie andũ na njĩra ĩrĩkũ ũhoro wa gũka kwa Jesu Kristo na ũhoro wa mahinda marĩa tũrĩ. Tũrĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ maitũ ma hwaĩ-inĩ, tũrĩ Bible study-inĩ tũgĩthoma kiugo kĩa Ngai rĩ, nĩ ũtaũkĩtwo nĩ mũnabii Jeremia mũrutĩre wake wa wĩra wakorwo ndũriganĩirwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũtaũkĩtwo nĩ mũrutĩre wa wĩra wa mũndũ ũyũ wa Ngai ũgwĩtwo Isaia wakorwo ndũriganĩirwo, tondũ maũndũ mothe tũgweteire metha-inĩ ĩno. Na maingĩ rĩ mamogwetaga njikarĩte thĩ nigetha ũhoro ũcio gũtonya wega na ũkũrikĩre wega tũtarĩ na tũkũtũkũ nyingĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ gũcira tũciraga niĩ nawe, tũkaranĩria, tũgathoma hamwe, tũgathikanĩrĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ, tũkohĩgania, tondũ gũtirĩ mũndũ mũũgĩ tiga Roho Mũtheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ona ũngĩkona andũ arĩa matuaga nĩ moĩ maandĩko mũno na nĩ moĩ gũthoma mũno, tigana nao. Ithuĩ nĩ kwĩruta twĩrutaga, na nĩ kũrutwo tũrutagwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Tũtirĩ tũramenya ũndũ, tũtiũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ maya, no Roho wa Ngai ũrĩa tũthomithagia nĩ atũmĩte tũigue. Rĩu nĩ kũmeditate tũrameditate ũhoro wa ũthamaki wa Ngai. Tareke tũthome Isaia 29 kwambĩrĩria kamũra-inĩ ga 9. Bwana asifiwe sana. Na tũthome ga 9 na ga 10 tũnyitithanĩtie, tondũ point ĩ harĩa kamũra-inĩ ga 10 na ga 11 na kamwe. No thikĩrĩrie mwarĩrie wa Isaia ũhoro ũyũ akĩwaria na akĩwona maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ matagakinya na matakahinga. Bwana asifiwe sana. Ririkana hatirĩ mwega na hatirĩ mũũgĩ. Roho wa Ngai nĩwe mũũgĩ na nĩwe mwega. Ona Jesu oigire niĩ ti niĩ mwega. Na nĩkĩo kĩratũma wone ahunjia na atungatĩri makĩremanwo na Ngai nĩ kwagĩra. Magĩrĩte nginya magakinya level yao kũinamĩrĩrwo. Yes my Lord.
Bwana asifiwe sana. Maina magirirwo na magacunwo moko. We. Bwana asifiwe sana. Oko inamirira guoko no gucone kwa mundu umotharia-ini, ugucona otharia ni haku. Oko inamirira guoko no gucone kwa mundu umakuragana. Kana umoho-ini wa mihianano uma kuruta magongona ma daimono. Ugwikora thina-ini. Ukoraga andu angi maraturiria nginya tungatiri ndu tene amwe no handu hothe muturirie ndu. Turagirie Jehova Ngai waku ndu. Onake ni mwethi wa muoyo tawe. Ona ni ndi mucaria wa muoyo. Haha turiri ni kuhuria turahuria. Tugietha muoyo wa tene na tene. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai ni aritha. Uguthi kumunya guoko guo mumunya guoko gwa tunya na mbeca cia mutumia wa ndigwa. Tondu atumia ndigwa nio monagio kanyoni. Bwana asifiwe sana. Taikarai mugegete na mukamaka. Ati taikarai mugegete na mukamaka. Tawituei atumumu no muikare mutari undu mukuona na muikare mutari undu mukuona. Bwana asifiwe sana. Andu akuo hahonyite muno. Andu akuo ni kurio maritwo no riri ti ndibei marite. Ni maratuguga no ti kunywa njohi nduru. Njohi nduru ri ni wine and spirit. Ni njokeirie thigari citu ngatho thiini wa bururi wa Kenya. Tondu marahithuria makahithuria nginya ngari cia maiti ikuite mung'ari. Riu tanjiro nawe muguri wa njohi iyo ri nduru ri ikuitwo ni maiti ri ni ngari ya maiti ri. Ithiro na hena connection ya magongona ma kuraga na kunina. Hindi mwe ni twirigite gutheka muno tugithikawa ngware njohi ici haramu cie mathina macio. In fact no mwaka uyu no mwaka uyu twakinya haria Forest Road twahituka Shell iyo i hau tugithi kwambatirira haria tukiona pikipiki yukite. Ikorwo hakiri ngari igithi kuhituka ngari no guo crate iria yakuitwo ni pikipiki iyo ri ikiinama. Yainama ri mai macio yakuite igithuca makigũithia crate. Waitika mung'ari muingi matiehũgũrire mukuo ni matiehũgũrire ona matietire he kindu marekia. Mageririe kwirwo na ndamere mwate mung'ari wanyu magikorwo ni mathire. Bwana asifiwe sana. Ukinunga barabara iyo yothe ndoigaga na rikorwo borithi kiuma hakuhi ihote gutengerania na pikipiki iyo. Eitirwo hau bara buce twathiaga Monthly Prayers kana akorwo twathiaga Sunday Service ndiraririkana wega tondu na Reverend Lecho igiitika. Yehiũria uguo mere. Reverend Lecho akijira atiriri ni yaita mai ngime mari ati mai uria ni mung'ari taigua rio nungire. Ni yaita mai me turatathi-ini twa naironi. Bwana asifiwe sana. Riu ona tukimetira mung'ari wao ni mathire tondu matingienda junior ibu. Na yakuite kireti ta igire cia migati ukona yo hetwo wega muno geciria ni kindu kiega. Uguo wonete thirikari ikiruta wira uria wagiriire ni gukena tukenaga. Bwana asifiwe sana.
ukamenya te rari rungu rwa ngari ndinaitĩka. Ngai arathime thigari icio na thigari ciothe mũkĩruta wĩra rutai wĩra nĩ Ngai mũrarutĩra na Ngai amũgitagĩra mũno tondũ njũĩ mũrĩ amene nĩ tũmũmenete mũno. No kũnyarara mũthigari kwanja ena uniform nĩ kũnyarara bũrũri waku tondũ nĩ kũnyarara kĩraũni. Ona kũrũgamia rũgama. Tani nĩ ndũgamagio maingĩ mũno. Makanjũria ciũria ngacokia ciothe ngacoka ngethiĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta ikaragai mũgegete na mũkamaka, ta wĩtuei atumumu na mũikare mũtarĩ ũndũ mũkuona. Andũ akuo nĩ kũrĩo marĩtwo, no rĩrĩ ti ndibei marĩte, nĩ maratũgũga, no ti kũnyua njohi ndũrũ. Tathikĩrĩria igue kamũra-inĩ ga 10. Nĩ ũndũ Jehova nĩamũgonetie na ũndũ wa kũmũikũrũkĩria roho wa gũtũma mũkome toro mũnene mũno, na akamũhinga maitho, namo nĩmo anabii anyu, ningĩ akamũhumba mĩtwe, nayo nĩyo oni anyu a maũndũ. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ ũndũ Jehova nĩamũgonetie na ũndũ wa kũmũikũrũkĩria roho wa gũtũma mũkome toro mũnene mũno. Na akamũhinga maitho. Maitho maya mahingĩtwo rĩ, namo nĩmo anabii anyu. Ũguo anabii nĩmo maitho ma Ngai. Ũnabii nĩ mũhinge tondũ wa waganu ũrĩa tũrĩ naguo. Bwana asifiwe sana. Ningĩ akamũhumba mĩtwe. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Tokiuga gĩkĩ nĩ kĩaritũha makĩria mũrĩa ngwĩciragia. Akamũhumba mĩtwe, nayo nĩyo oni anyu a maũndũ. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Andũ aitũ arĩa matuonagĩra maũndũ nĩ ahumbĩre gũtirĩ kĩndũ marona, nĩohe maitho. Ũguo ona ibuku manyita no kũbara marabara. Gĩtembe manyita matingĩhota gũkĩmethũra. Ndiũĩ kana nĩ tũratwarana, ndiũĩ kana nĩ wanyita. Tareke tũingĩre kamũra-inĩ ga 11 harĩ ũhoro rĩ, nĩgetha tũcoke na harĩ ũguo ũcokie meciria maku thĩinĩ wa kũguũrĩrio ithano kamũra-inĩ ka mbere na ga kerĩ na ga gatatũ. Unyitithanie na Isaia 21 verse 11. Bwana asifiwe sana. Naguo ũguũranĩria wa maũndũ na kĩoneki ũtuĩke o ta marũa mahingĩtwo magacinĩrĩrwo rũũri. O marĩa andũ matwaragĩra mũndũ. Bwana asifiwe sana. Marũa maya mahingĩtwo na magacinĩrĩrwo rũũri rĩ, andũ matwaragĩra mũndũ ũrĩa ũĩ gũthoma. Makamwĩra atĩrĩ, ta tũthomere marũa maya. Nake akoiga atĩrĩ, aca ndingĩhota nĩ ũndũ nĩ mahingĩtwo magacinĩrĩrwo rũũri. Nĩ mekĩrĩtwo seal. Ndingĩhota gũtua seal ĩno. Gũcinĩrĩrwo rũũri nĩ seal ĩkĩrĩtwo. Andũ arĩa matũmaga mĩrigo na andũ arĩa manatũma mĩrigo rĩ, nĩ ciohagwo na seal. Ũngĩkora mbũrĩkĩtwo seal mbũrĩkĩtwo nĩ kuuga mũrigo ũcio ti complete. Harĩ maũndũ mekanĩtio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Naguo ũguũranĩria wa maũndũ ma kĩoneki ũtuĩkĩte o ta marũa mahingĩtwo magacinĩrĩrwo rũũri. O marĩa andũ matwaragĩra mũndũ ũrĩa ũĩ gũthoma.
makamwira atiri ta tuthomere marua maya nake akoiga atiri aca ndingihota ni undu ni mahingitwo magacinĩrĩrwo rũri ndingihota guthoma marua maya tondu ni matume ndingihota guthoma marua maya tondu ni mahinge na ni kuri andu matari hadafu matumuraga marua mene ukona marua ni makwa na wanengerwo ni Njoki Rahabu ndehere no ni urenda gutumura marua macio ati wone uria bishop wiritwo ni Njoki Rahabu kana Daniel Mushiri kou ni kwaga mitugo no ngikorwo na tumura marua mene yo Helena Ugeni sorry mwene atakwirite tumura uthomere uria maroiga tiga gutumura marua mene. Bwana asifiwe sana. Agimana tumwo mbeca mainukie micii na niguo nginya na witasi mekaga umuthi uyu amikawa ugathie mikawa-ini urore tondu ni moi tipu mutiheanaga mbeca nyingi ri wakora cokerio tipu ya ciringi 500 ri matingi kunengera 500 manyitanite makunengeraga to 50 twiri na 200 ibunjikite ni mohigire ni monire ni murathie na tipu ciao. Bwana asifiwe sana. Wita si mohigite muno Kenya guku niguo guthuraga ni mwaigua ona we unginengerwo ngiri unengere ni Patrick King'ara unengerwo ngiri anengere uyu uretwo Miriicie kana Njoki Rahabu kana Esther na military ekwa bagerere duka-ini athia mibunje nigetha ndarora ndona ni mbeca na ni bunje igana ngaconoka guikia 900 muhuko ngaruta igana nganengera mudeheri kou ni gutumura marua mene na waganu ucio wa wara ni urakaragia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ni kuri andu mohigiriire waganu-ini wa wara na no kuri andu matatindagirira. Bwana asifiwe sana. Ngai arotuteithia. Na marua maya matwaragirwo mundu uria ui guthoma ataukagwo marua maya ndingithoma na ndingimatumura tondu ti makwa tondu siri iria ikiritwo haha tinie batie kumitua kana kumirenga na magathi. Ngai witu ni atuteithie ariu na ithe witu. He hindi imwe guokire mutumia thiini wa kanitha na mokite mariri arehetwo ni cousin yake gutiri undu tutonaga mutumia ucio akiuga atiriri bishop ni ngugutigira mbeca wiki uria kuona kwagiriire kanitha kuria Kawangware na gitiga mbeca cingikinya cia kuriha horo mweri umwe. Kazi ni ucio wake agicoka agiuka akinjira ni njui my cousin ni anjira ni akurihira horo ni mutongu muno ni mundu wina indo ngwendaga mbeca-ini icio unengera cia maitho tondu nie ngumurehete ngimwira we wina ndaimono ndune yona ndaimono iria cia kana mwaki dragon Bwana asifiwe sana. Ngimwira ndirutaga wira wa githemba kiu
na agĩta kazini yake ngĩmana mũndũ ũratwarana nake ti mwĩhokeku. Mbeca ici wanengera cia horo na niĩ ndikũruta ona teni, aranjĩtia cia maitho ĩtaigwe ũhoro na nĩ kũriũririo kanitha wa Theophilus ũyũ wa Kawangware wĩkũ Ndwara. Ũgeciria nĩ tũkũruta wĩra wa ũbroka kũbroka andũ a Ngai nawe, niĩ tũtikũiya nawe. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩguo anjĩrire mũthenya Felix, na nĩ mũndũrũme na ũrĩa arehete nĩ mũtumia. Mũtumia warĩ very innocent, akiuga ndenda kũnyitĩrĩra harĩa ngũhota. Mwanake agĩcoka thutha akĩmenya nĩ nanengerwo bahasha na nderwo thiĩ ndĩhe horo, na ũguo nĩguo ndekire. Agĩũka akĩnjĩra nĩ wakĩona ũrĩa ndĩrakũrehera andũ a ngubu, kirugu ũyũ kaĩ nake na roho ũrĩkũ. Akĩnjĩra nĩ njũĩ nĩ arĩha horo, nengera cia maitho. Ngĩmwĩra we wĩna ndaimono ndune, wĩna ngoma thũku, na waga gwĩtaũkwo na kwĩmenya nĩ ũgũthira tene. Ngĩmwĩra ikara hau, ngĩta kazini yake. Ngĩmwĩra nĩ weka wega nĩ gũtũrĩhĩra horo ta kĩgongona gĩa Theophilus Church mweri ũmwe Kawangware ciarĩ 200,000, to horo tũrĩhaga 200,000. Ndĩmĩrĩhaga 200,000 horo ĩyo. Ũyũ aranjĩtia cia maitho, mũrũ wa tataguo nga mũrũ wa mamaguo. Mũtumia ũcio aconokire. Ngĩmwĩra reke ũmenye no mũtwaranĩte nake, tondũ mũndũ ũyũ rĩu ona no akwendie. Akiuga niĩ ngwĩciragia nĩ harĩ na tip. Kirugu nĩguo wĩra wa Ngai ũthiaga. Bwana asifiwe sana. No twathire handũ hangĩ kũgũra macini cia kũhunjia. Tũgĩthiĩ tũgĩkora microphone teno twagũrĩirwo nĩ Win Rose Munio, na Ngai amũrathime, na ndĩrĩgĩte kwenjarĩria Win. Ikiuma ciringi 8,000 by then, tondũ rĩu nĩ kuongereirwo mũno. Nĩ haroka mũhunjia agakwĩra nĩ 8,000, andĩka nĩ 130, na nĩ kanitha ũrĩa tungataga. Ngĩrwo gũkũ nĩguo gũthiaga, na kũrĩa ũguo Kĩanda na kũrĩa Nairobi ya Kĩanda. Ngĩmaka mũno. Mabrokaga nginya speaker. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo meredi kwenda kũmenya kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa marũa-inĩ marĩa wandĩkĩirwo, magatumũra marũa maku. Na nĩ ũĩ Saitani nĩ ageragia mũno gũtumũra marũa maku ma Roho Mũtheru, nĩ harĩa ndangĩmakinyĩra. Saitani ndakinyagĩra Roho Mũtheru wa Ngai, reke ndĩmwĩre. Na nĩkĩo wonaga ndahotaga gũtaũkwo nĩ thiomi. Saitani ndataũkagwo nĩ thiomi, tondũ nĩ kĩndũ gĩtume, nĩ ũndũ mũtume wareherwo kuma igũrũ. Na nĩkĩo kuona ona rĩrĩa hĩndĩ ya Pentecost yakinya, hĩndĩ ya Pentecost thĩinĩ wa tũmũigĩrĩ, arutwo mambĩrĩria gũthioma, tondũ nĩ marũa matume maneanĩrwo igũrũ. Arutwo matiamenyire, arĩa marĩ nja matiamenyire nĩ atĩa maroiga. No makĩgeria gũtaha ndahi, makĩgeria gũtahia ndeto ciene tũnua-inĩ twa andũ. Nĩ kũrĩ andũ magwĩkagĩra ndeto tũnua-inĩ, makiuga aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi ya mũthondekano aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi ya mũthondekano. Na nĩho mũrũ wa ithe witũ Petro arũgamire, aiyũrĩtwo nĩ hinya na ũcamba wa Ngai, tondũ marũa marĩa nengerwo ti matumũre nĩ make. Akĩmera hihi
nĩ mũrahitia inyuĩ aperithi aya, tondũ andũ ati kũrĩo marĩtwo nĩ njohi ya mũthondekano, ona nĩ tene mũno, ti kũhingũre kũrĩa njohi yendagio. Mwathani arogocwo. Ũguo njohi ti hĩndĩ yambĩrĩria. Ngai witũ nĩ mwega na atũiguĩrĩre tha, tondũ nĩ tene mũno, ti kũhingũre. Tondũ Saitani nĩ endaga gũtua, nĩ arataũkwo nĩkĩ kũrathiĩ, na arehage ũndũ wa kĩhĩngĩca. Rĩu nĩ endaga gũthondeka thiomi icio, nĩ aracitaũkwo no ndaracitaũkwo. Nĩ endaga gũthondeka nĩ araigua ũrĩa kũrerwo no ndaraigua. Saitani ndataũkagwo nĩ thiomi cia Roho Mũtheru, ndataũkagwo nĩ thiomi cia Roho Mũtheru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tanyita ũguo haha hani tũingĩre thĩinĩ wa tũmũ icio igĩrĩ, tondũ ũhoro ũcio wa thiomi nĩ woka. Bwana asifiwe sana. Yatũmwo rĩ, yaku we ĩkoragwo kwatũ, nĩ ndamĩona, ona ndakinya ho. Bwana asifiwe sana. Na ndiũĩ kana nĩ karamu na karatathi ũkuoya. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa tũmũ igĩrĩ, na haha twacoka nĩ ũndũ wa marũa matume, ndũkariganĩrwo. Tumĩte thĩinĩ wa Isaia 29 kwambĩrĩria kamũraini ga 9, twathoma 9:10-11, na nĩho twaigua atĩ marũa macio moyagwo magatwarĩrwo mũndũ ũĩ gũthoma, na mangĩkorwo macinĩrĩirwo, mũndũ ũcio ndangĩmathoma tondũ ndangĩtumũra marũa mene. Mwathani arogocwo. Nĩ tũranyitanĩra ndungata cia Ngai kana nĩ mũkomire? Nĩkĩo tuoka haha ndakũhe example na marũa ma wara, na ũrĩa andũ matakinyagia marũa ma andũ, na ũrĩa andũ nginya matarĩ ehokeku na mbeca. Bwana asifiwe sana. Andũ ti ehokeku na mbeca, matikinyagia mbeca ona matũmĩtwo. Tarĩu nderĩgĩte gũtũmwo nĩ Agnes Kimani kũrĩ Reverend Rachel, njĩrirwo ngũnengere cukari ũyũ. Mwathani arogocwo. Ndũkanoige nĩ mũtumia waku kana nĩ mũthuri waku, kinyia riboti, fikisha ripoti. Bwana asifiwe sana. Ndũkanoige atĩrĩrĩ atĩ irĩge kũyũ itirio kabi. Mũgũtũmire nĩ aragũtaũkwo, na nĩ arataũkwo ũrĩa ũragũtũma kũrĩ we, ona arĩ mũtumia waku, ona arĩ mũthuri waku, kinyia riboti. No mwĩre ndũmirwo nĩ ng'ania, anjĩra ngũnengere riboti ĩno, na ona ndioĩ nĩkĩ, tondũ nditumũraga marũa mene. Reverend Rachel nĩwe wacokaga kũnjĩra nĩ sawa, kĩrathimwo, mũhoere, oiga nĩ cukari waku na ndanagũkora. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndingiuga wandũma kwĩ mũtumia wakwa atĩ ndigũkinyia. Ĩyo nĩ tamaa. Na nĩ wega ũngĩtũmwo marũa nĩ mũndũ, tiga gũthiĩ kũmaiganĩrĩria hau atĩ nĩ ekuona thome. Ona mũngĩkorwo mwe kneel by mouth, to kwĩ hĩndĩ mĩciĩ thiaga ũguo, ũkorwo mwe kneel by mouth, gũtirĩ ũranyua ndawa na ũrĩa ũngĩ. Amen. Mwĩre reke twambe twaranĩrie hani, tũtigĩtie ndagĩka cigana twambĩrĩrie kwaranĩria. Tũmenyanire rũcinĩ? Ũrona ta tũtigĩtie ndagĩka cigana twambie kwaranĩria nĩgetha ngũhe riboti ciaku. Ndĩna riboti yaku. Okay, ona tũtekwaranĩria riboti ĩno ndũmirwo nĩ ng'ania. Oya.
na riboti ndiagaga kuoywo ona mutekwaraniria na mundu. Amen. Ndirariria thuri riu na atumia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ wega gũkinyia marũa ũrĩa mahana, nĩ wega gũkinyia ndũmĩrĩri ya Ngai ũrĩa ĩtariĩ. Arutwo magĩikũrũkĩrĩrwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai mũthenya ũyũ wa Pentecosto, mũthenya wa Bendogothito. Na nĩ ũĩ nĩgetha Roho Mũtheru oke rĩ, maikarĩte matukũ maigana nja kuma Jesũ ambata akiuga nĩ ndathiĩ thĩinĩ wa anga. Nĩ tũgũthoma maandĩko maingĩ mũno ũmũthĩ, tareke tũthome hani. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa Mathayo ĩgĩũka kũrĩkĩrĩra nĩgetha tũcoke tũingĩre haha ũguo thĩinĩ wa Atũmwo. Nĩkĩo ngwĩrire karamu na karatathi. Bwana asifiwe sana. Iyo Mathayo 28 kwambĩrĩria harĩa 16 handũ tũgũthoma na tũtikwaria ũndũ. No rĩrĩ arutwo arĩa 11 nĩ mathire Galili magĩkinya kĩrĩma-inĩ kĩrĩa merirwo nĩ Jesũ. Magĩkinya kĩrĩma-inĩ kĩrĩa merirwo nĩ Jesũ. Amen. Nao mamuona makĩmũturĩria ndu makĩmũgoca, no amwe ao nĩ mathanganagia. Nĩgetha mathangania maya mathire no nginya macemanie nĩgetha Roho Mũtheru oke. Tũthiĩ kahora, ihenya rĩa thuri nĩ kwengea. Nake Jesũ agĩũka akĩmarĩria akĩmera atĩrĩ, ta thikĩrĩria, nĩhetwo wathani wothe wa na igũrũ na wa gũkũ thĩ. Kamũra-inĩ ka 19. Nĩ ũndũ ũcio thiĩi mũgatũme andũ a ndũrĩrĩ ciothe matuĩke arutwo akwa, mũkĩmabatithagia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Ũcio nĩ ũbatitho, atĩ mũrĩmabatithagia maĩ-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Uguo ti kũbatithio tũmaĩ-inĩ twa gakombe, nĩ rũĩ ũthiĩ ũrindwo rũĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ũndũ ũcio thiĩi mũgatũme andũ a ndũrĩrĩ ciothe matuĩke arutwo akwa, mũkĩmabatithagia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Ta thikĩrĩria, mũkĩmarutaga kũrũmia maũndũ marĩa mothe ndĩmwathĩte inyuĩ. Hatikagĩe ũndũ no ũmwe mũgũtagarara. Maũndũ marĩa mothe ndĩmwathĩte inyuĩ mũthiĩ mũkĩmarutaga. Atĩrĩrĩ, ta thikĩrĩria, niĩ ndĩ hamwe na inyuĩ mĩthenya yothe o nginya ithirĩro rĩa mahinda maya. Nĩgetha mathiĩ magatũme andũ matuĩke arutwo, matingĩathire nĩ ũrĩa magiĩtwo nĩ Pilato, nĩ ũrĩa magiĩtwo nĩ Herode, nĩ ũrĩa magiĩtwo nĩ mũthamaki Nero. Ũthamaki wa Herode na ũthamaki wa mũthamaki Nero wambũrũrũkire Roho Mũtheru wa Ngai oka, tondũ mathika Jesũ mamũikia Mungu meciririe ũhoro nĩ wathira na nĩ warĩka. Mwathani arogocwo. Nake Jesũ nĩ amerite iyũkiai Roho Mũtheru thĩinĩ wa ibuku rĩa Mariko. Nĩ arĩmwĩkagĩra hinya, nĩ arĩmũheaga ũũgĩ, nĩ arĩmũmagĩrĩria, nĩ arĩtũmaga mũthirwo nĩ guoya. Tũkaingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo 2 mũraini wa mbere. Na mũthenya wa Bendogothito wa kinya-rĩ, acio othe magĩkorwo marĩ o handũ hamwe, magĩkorwo nĩ macokanĩrĩire. Na hĩndĩ ĩyo macokanĩrĩire
nĩ kwaria mararia kiugo kĩa Ngai, nĩ gũcea maracea kiugo kĩa Mwathani. Bwana asifiwe sana. O hĩndĩ ĩyo macokanĩrĩire, hagĩũka mũgambo umĩte igũrũ ta wa rũhuho rũnene rũkĩhuhũkania, ũkĩiyũra nyũmba yothe ĩrĩa maikaire thĩ. Handũ haha hena ngwatanĩro, hena wendo, hena kumĩrania kwa ngoro, hena kwaria kiugo kĩa Ngai, hena ũtatũ mũtheru, na nĩ macokanĩrĩirio nĩ kiugo kĩa Ngai, nĩkĩo mararia, nĩkĩo hoka mũgambo, tondũ nĩ gũcea maracea kiugo kĩa Ngai umĩte igũrũ, na mũgambo ũyũ maandĩko maroiga atĩa? Nĩ ta wa rũhuho rũnene rũkĩhurutana. Ũguo makĩambĩrĩria kũigua waves nĩ ciacenjia, makĩambĩrĩria kũigua karũhuho gaceke thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ĩrĩa marĩ, makĩigua rũhuho rũkĩhurutana, na nĩ ndĩciragia ta kwahingĩtwo ndirica. Mwathani arogocwo. Ũkĩiyũra nyũmba yothe ĩrĩa maikaire thĩ, rũhuho rũnene rũkĩhuhũkania, mũgambo ũcio ũkĩiyũra nyũmba yothe ĩrĩa maikaire thĩ. Ta thikĩrĩria, thutha wa rũhuho rũnene rĩ, thutha wa andũ arĩa gũcokanĩrĩra rĩ, thutha wa rũhuho rũnene rĩ, rũkĩhurutana rĩ, hau maikarĩte thĩ gwathire atĩa? Atĩ nao makiumĩrĩrwo nĩ nĩmĩ ciatariĩ ta nĩnĩmbĩ cia mwaki igayũkanĩte. Haha ũthikĩrĩrie mũno, igayũkanĩte, nacio igĩikara igũrũ rĩa mũndũ o mũndũ, nao othe makĩiyũrwo nĩ Roho Mũtheru, magĩitĩka gũthioma thiomi ingĩ, o ta ũrĩa Roho, haha ũnyite, o ta ũrĩa Roho amahotithirie kwaria. Bwana asifiwe sana. Thiomi itirĩ ũhinga, thiomi itirĩ rũmena, thiomi itirĩ gũcindana. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũiguana. Hĩndĩ ĩno Judasi ndarĩ haha, nĩ harĩ mũrutwo ũrĩa wathurĩtwo, na nĩ mũkũnjĩra etagwo atĩa, agacokio ithenya-inĩ rĩa Judasi, arĩa macukĩirwo mĩtĩ marĩ erĩ. Na nĩkĩ kĩratũma na ibuku rĩa Atũmwo na nĩ rĩa kĩambĩrĩria nĩ Atũmwo 2 Judasi ndarĩ ho, tondũ ũhoro wa gũkua kwa Jesu Kristo ũrĩkĩire ibuku rĩa Mariko, ũrĩkĩire ibuku rĩa Mathayo, ũrĩkĩire ibuku rĩa Luka na Johana. Ũguo Atũmwo haha nĩ ũira wao mararuta, nĩ wĩra mambĩrĩria. Ndiĩ kana nĩ wanyita. Na gũkũ nokuo mekũrutanĩra ũira wa Jesu Kristo. Gũkũ nokuo arutwo megũkorwo magĩthiĩ mao, tondũ nĩ ũira mararutanĩra. We, nĩonire ũrĩa mwathi witũ araharaganirio, nĩonire arambirwo mũtharaba igũrũ, nĩonire rĩu haha ũmenye nĩ arutwo mararuta ũira. Ũyũ nĩ ũira wa arutwo, nĩ ũira wa Atũmwo, nĩ kwaranĩria mararanĩria, nĩ gũcokanĩrĩra macokanĩrĩire, na nĩgetha guoya ũthire thĩinĩ wao. Nĩkĩo wona kĩambĩrĩria gĩa Atũmwo makĩrekererio Roho Mũtheru. Kuma haha mekũruta wĩra ta matakaruta rũciũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ chapter ya Mathayo nĩ yahingwo, chapter ya Mariko nĩ yahingwo, chapter ya ibuku rĩa Johana, Mwathani arogocwo. Luka, Mathayo, Johana, Atũmwo. Ta njĩra Atũmwo nĩ ibuku rĩa kaigana thĩinĩ wa New Testament. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ibuku rĩa gatano. Nĩ mwanyita andũ a Ngai, tũtikae kũra tũre. Tumĩte rĩrĩ
rugendo-inĩ rwitũ thĩinĩ wa kũguũrĩrio ithano tuoka thĩinĩ wa Isaia 29 kengũririkanie nĩmwacokia wega tuoka thĩinĩ wa Isaia 29 kamũra-inĩ ga 9 tukĩingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Tũmwo igĩrĩ twaingĩra thĩinĩ wa Mathayo 28:16 ĩgĩũka kũrĩka. Bwana asifiwe sana. Na ibuku rĩa gatano rĩ namba 5 nĩ kuuga atĩ thamaki-inĩ wa Ngai. Namba 5 ĩrũgamagĩrĩra 5-fold ministry. Nĩ maingĩrio ministry-inĩ, mambĩrĩirio kũingĩrio huduma-inĩ na atũmwo. Bwana asifiwe sana. Tareke hũthĩre kiugo gĩkĩ nĩgetha ũnyite. Kuma haha ibuku rĩrĩ rĩa Johana, maya nĩ mataro. Torĩa mũthuri aikaragia ciana ciake thĩ. Tondũ nĩ ngũthiĩ rĩ, ndamũthaitha mũtikae kũrũa. No aciari atene matwĩraga atĩrĩrĩ matiakorwo na mataro mega no ona no makũrigithie. We nĩ ndathiĩ. Nĩ mwathĩritũ nĩ ndathiĩ. Ngore ohagĩrĩte ciana icio. Ngore orugĩte ciana na kĩraĩ kĩu gĩa cuma. Nĩ ũkũnjĩtĩkia. Korwo nĩ ũmũthĩ wĩre mũndũ ũkore arugĩte ciana ũngĩcikora hau ciĩ nduge. Andũ nĩ megũtiga itherũ. Rĩu maya marĩ mataro ma Roho Mũtheru warĩ ũrutani ciarĩ ngerekano cia kũmbĩrĩria arutwo. Tondũ Jesu nĩ athenga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngore ũitangĩte ũcio cukari. Nĩ ũkũnjĩtĩkia. Ũkũngunda ũnjathimũre. Haha nĩho 5-fold ministries ciambĩrĩirie. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega ũtaũkagwo nĩ maũndũ. Na Ngai agatũheaga roho wa ũũgĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Amen. Aya. Nao makiumĩrĩrwo nĩ nĩnĩmbĩ ciatariĩ ta nĩnĩmbĩ cia mwaki igayũkanĩtie nacio igaikara igũrũ rĩa mũndũ o mũndũ. Nĩtwanyitanĩra. Nao othe makĩiyũrwo nĩ Roho Mũtheru magĩitĩka gũthioma thiomi ingĩ o ta ũrĩa Roho amahotithirie kwaria. Ta thikĩrĩria haha harĩa ngwendaga ũnyite ũhoro wa marũa. Na hĩndĩ ĩyo kũu Jerusalem kũu Roho amakora ũthikĩrĩrie nĩ gwaikarĩte Ayahudi aigua Ngai moimĩte ndũrĩrĩ-inĩ ciothe cia thĩ. Na rĩrĩa mũgambo ũcio waiguirwo rĩ, andũ a kĩrĩndĩ magĩcokanĩrĩra makĩhagaiga. Kũhagaiga nĩ kuuga kwagaga. Tondũ o mũndũ nĩ amaiguaga makĩaria na mwarĩrie wa kwao kĩũmbe. Bwana asifiwe sana. Nao othe makĩmaka makĩgegeara. Makĩrana atĩrĩ, githĩ aya othe mararia ti a Galili? Githĩ aya othe marathioma ti a Galili? Na nĩũĩ nĩguo. Nĩũĩ Jesu arutire arutwo ake othe Galili kwa ndũrĩrĩ. Nĩ arutwo Jesu Kristo nĩ akuma Afrika. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩo twatuĩkire tũrĩ andũ a mũtĩ wa mũgũnda tũgĩciarithanio. Tũrĩa mũciarithanio nĩ tũrĩthoma hau. Tũtigacoke thutha mũno. Tondũ hegũtũcokia kũndũ kũraihu mũno. Na nĩ tũgũte muoroto. Bwana asifiwe sana. Githĩ aya othe mararia ti a Galili? Tareke tũcokere kamũra-inĩ ga 5. Na hĩndĩ ĩyo kũu Jerusalem nĩ gwaikarĩte Ayahudi aigua Ngai moimĩte ndũrĩrĩ-inĩ ciothe cia thĩ. Na rĩrĩ mũgambo ũcio waiguirwo rĩ, andũ a kĩrĩndĩ magĩcokanĩrĩra
makĩhagaiga tondũ o mũndũ nĩ amaiguaga makĩaria na mwarĩrie wakwa o kĩũmbe. Amen. Nao othe makĩmaka makĩgegeara makĩrana atĩrĩ, njukũ nĩ ciambĩrĩria rĩu cia marũa maya matume mahithe. Amen. Makĩrana atĩrĩ, githĩ aya othe mararia ti a Galili? Nao makĩaria rĩ, nĩkĩ gĩgũtũma tũmaigue? Nĩkĩ kĩratũma tũigue andũ aya makĩaria na mĩarĩrie itũ, o mũndũ na mwarĩrie wake wa kũrĩa aciarĩirwo? Ta thikĩrĩria, Aparithi, andĩka andũ aya ndũrĩrĩ ici, Aparithi, Amedi, Aelamiti, arĩa matũraga Mesopotamia, Judea, Kapadokia na Ponto na Asia na Perugia na Pamfulia na Misiri, waigua, na andũ erĩ cia Lubia iria irĩ gũkuhĩ na Kurene, nĩ ageni moimĩte Roma, arĩa Ayahudi, ona arĩa megarũrĩte magatuĩka Ayahudi. Aya megarũrĩte magatuĩka Ayahudi nĩ kwĩgarũra atĩa? Bwana asifiwe sana. Nĩ tandũ a mũciarithanio, ũgaciarithania Mũikamba na Mũgĩkũyũ, ũgaciarithania Mũthũngũ na Mũjaluo, Mũthũngũ na Mũgĩkũyũ. Nĩ twanyitanĩra? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na makegarũra, mamenya ningĩ ruga ciao mũno, magatuĩka nĩ akũu mũno ona ndũngĩmenya. Tau no gũkorwo nĩ kũrĩ Mũjaluo hikĩte kwanyu Gĩthũngũri, aragia Gĩkũyũ na ndũngĩmenya nĩ Mũjaluo. Nĩ kũrĩ Mũgĩkũyũ hikĩte Kalenjin, aragia Gĩkalenjin na ndũngĩmenya nĩ Mũgĩkũyũ. No nĩ kwĩgarũra. Bwana asifiwe sana. Na angĩ magathobocanĩra kũu ihiko-inĩ, na nyingĩ ciacio Ngai nĩ aregaga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Kamũrani ga 11 nĩgetha twehere hau, ona Akirete na Arabu ithuothe rĩ tũkũigua andũ aya makĩaria na mĩarĩrie itũ maũndũ marĩa manene mekĩtwo nĩ Ngai. Nginya Arabu me hau. Bwana asifiwe sana. Nao othe makĩmaka makĩrigwo nĩ ũhoro ũcio, magĩkĩũrania ũũ nĩ atĩa. No rĩrĩ andũ amwe angĩ makĩmathekerera makiuga, hĩ, aya rĩ nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ ndibei ya mũhihano. Rĩu rĩ, rĩrĩa gĩcambo kĩaingĩrire nĩho Ngai onekanĩire. Rĩrĩa matemirwo mũno na makĩarĩrĩrwo mũno, haha hakũrigwo mũndũ ũcio araria Gĩkũyũ nĩkĩ, mũndũ ũcio araria Gĩthũngũ nĩkĩ, hatiagiaga arutwo. No hametirwo nĩ akana nĩ mĩrebi makĩrakara. Haha metirwo rĩu tũcoketio na harĩa thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 29, Mwathani arogocwo. Haha metirwo rĩu nĩho nowe Petro rĩ arũgamĩte hamwe na arĩa 11 akĩanĩrĩra akĩmera atĩrĩ, andũ aya a Judea ona inyuĩ inyuothe mũtũraga Jerusalemu, ũhoro ũyũ nĩ ũmenywo nĩ inyuĩ na mũthikĩrĩrie ciugo ici ciakwa. Nĩ ũndũ rĩ andũ aya ti kũrĩo marĩtwo ta ũguo mũkũgereria, amu rĩ no thaa 3 cia mũthenya. No rĩrĩ ũhoro ũyũ nĩguo waririo nĩ mũnabii Joeli. Ũgacoka thĩinĩ wa ibuku rĩa Joeli 2 Kamũrani ga 28, kana thome Joeli 2 yothe. Ngai ekuga atĩrĩ, rĩrĩa matukũ ma marigĩrĩrio magakinya, nĩ ngaitĩrĩria andũ othe roho wakwa. Nao ariũ anyu na arĩ anyu nĩ makarathaga mohoro, nao anake anyu monage cioneki, nao athuri anyu marotage iroto. Na ti-itherũ matukũ-inĩ macio nĩ ngaitĩrĩria ndungata ciakwa cia arũme na cia airĩtu roho wakwa, nao marathage mohoro. Nĩguo nginya ndungata cia anake na cia airĩtu. Na nĩ kũrĩ kũndũ airĩtu marathaga makerwo we. He mũirĩtu ũmwe watwarĩire mũtungatĩri ũmwe mũnene mũno ndũmĩrĩri thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na athomaga kũu,
akĩrwo airĩtu matirotaga. Agĩũka akĩnjũria atĩrĩrĩ, "Ye airĩtu nĩ marotaga?" Ngĩmwĩra nĩ maandĩko. "Nĩ marathaga mohoro?" Ngĩmwĩra nĩ maandĩko. Akĩnjĩra ndĩrekire ngĩmatiga kũmaka. Wĩyũmĩrĩrie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ aya makĩenda gũtumũra marũa no matiataũkagwo nĩ kĩgĩthĩ-inĩ, makiuga aya tigana nao, ona nĩ mĩtheko yarĩho. Aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi ya mũthondekano, aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi ya mũhihano. No Petro akĩrũgama akĩmera, "Ĩhĩ ũguo mũroiga tiguo, tondũ na nĩ thaa 3 cia mũthenya." Mwathani arogocwo. Ĩtanjĩragia atĩrĩrĩ, Roho Mũtheru oka-rĩ, na rĩrĩa arekererio-rĩ, arutaga wĩra ũrĩkũ? Nĩ kũrĩ andũ metĩkĩtie gũthioma no kuo Roho Mũtheru. Ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo, Bwana asifiwe sana, Roho Mũtheru oka harĩ maũndũ 9 aneanaga. Ta njĩrai nĩ Mathayo cigana yarĩtie ũhoro wa matunda ma Roho, nigetha tũrutarute andũ aya hani. Ngai witũ nĩ mwega. Roho Mũtheru wa Ngai nĩ arutanaga. Roho Mũtheru wa Ngai nĩ arĩ ũũgĩ. Roho Mũtheru wa Ngai nĩ arĩ ũmenyo na nĩ arĩ ũtaũku wa maũndũ. Na thiomi njerũ nĩ irekagĩrĩrio nĩ Ngai. Na thiomi nĩ ciohoraga. Thiomi nĩ ihonanagia. Thiomi nĩ ihonokanagia. Bwana asifiwe sana. Thiomi nĩ ciohoraga, nĩ ihonanagia, nĩ ihonokanagia. Tondũ andũ aya mahunjirio nĩ Petro mahonokire biũ. Bwana asifiwe sana. Thiomi cia Roho Mũtheru wa Ngai. Ĩtanjĩragia atĩrĩrĩ, nigetha mũndũ athiome kana nigetha mũndũ aiyũrio na Roho Mũtheru akoragwo akinyĩte level ĩrĩkũ? Ũtungata-inĩ. Niĩ ndigũcenjia maya maandĩko na ndingĩmagarũra. Irene Kariuki, Agalatia ĩroiga atĩ 5:21. Tarekei tũrore tarĩ twĩna ihinda. Tanjĩra nĩ namba cigana? Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko ma Ngai gũtirĩ hĩndĩ megũcenjia kana magarũrũke. Kiugo kĩa Ngai gũtirĩ hĩndĩ gĩkwehera haha, ona kĩageria gũthengio nĩ andũ. Kaĩ Agalatia ũcio athiĩ kũ? Na nĩ ndamuona haha ngĩhumbũria. Agalatia kaĩ ũrire? Nĩ mũĩ Ngai ndanyũrũragio, Roho Mũtheru wa Ngai ndanyũrũragio. Bwana asifiwe sana. Roho Mũtheru wa Ngai ndanyũrũragio, arĩ na arĩ ithe witũ. 13:27. Ndĩmũnyitĩte haha no ndiramwetha. Kaĩ nĩ ndĩmũnyitĩte, kaĩ nani ngũrire. Tathikĩrĩria maciaro ma Roho. Nĩ arĩtio ũhoro wamo nĩ Agalatia, nĩ ũkũmona thĩinĩ wa ibuku rĩa Mariko, na nĩ tũkũrora handũ hangĩ. No maciaro ma Roho nĩmo maya. Thĩria kwĩra
nĩ wendani na gĩkeno na thayũ. Ũtarĩ na thayũ ndũngĩthioma, ndũkahenio nĩ mũndũ. Ũtarĩ na wendani ndũngĩthioma, ndũkahenio nĩ mũndũ. Wĩna muku na ũiru ndũngĩthioma, ndũkahenio nĩ mũndũ. Roho wa Ngai ndokaga handũ hatarĩ hatheru. Tareke tũigue. Na gũkirĩrĩria. Roho wa Ngai nĩ arĩ gũkirĩrĩria. Nĩguo. Na gũtugana. Roho wa Ngai nĩ mũtugani. Na gwĩkana wega. Ta thikĩrĩria ũndũ ũngĩ andũ matarĩ naguo, na kwĩhokeka. Andũ aingĩ tiĩhokeku. We ũrathioma, we wĩriragĩria thiomi, amba ũmerie matunda maya maingĩre thĩinĩ waku, no mataũkwo. Roho wa Ngai ndegũstrain. Roho wa Ngai ndegũstrain. Wakorwo nĩ ũrenda maciaro ma roho. Anga nĩ tũthire mũno Mwathani. Ũguo nĩguo Roho wa Ngai egũbangĩte na egũthagathagĩte. Akorwo nĩ ũrenda maciaro ma roho, ũthikĩrĩria haha no nyite. Nĩ ũkorwo na wendani. We nĩ ũrĩ wendo na nĩ ũrerirĩria thiomi. Nĩ ũrĩ wendo thĩinĩ waku na nĩ ũrathioma. Nĩ ũrĩ wendani. Roho Mũtheru ti kĩndũ gĩa gũthaka nakĩo. Haya. Na gĩkeno. Nĩ ũrĩ gĩkeno thĩinĩ waku. Ĩtanjĩra atĩrĩrĩ, gĩkeno ũtuĩkagĩra ũgĩkeno. Tareke ngũhe mbica hũthũ ya rĩrĩa arutwo a Jesu Kristo maingataga ciana citige gũkuhĩrĩria Jesu. Gĩkeno kĩa Jesu Kristo nĩ kuona ciana ikĩmũkuhĩrĩria. Kĩu nĩ gĩkeno kĩngĩtũma rũthiomi rũharũrũke kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Aya maramagiria ti akinyanĩru gũthioma, na nĩkĩo ihinda rĩrĩ matiathiomaga. Ndiũĩ kana nĩ wanyita. Tondũ nĩ harĩ na wendo wa nginya twana tũnini. We nĩ ũrĩ wendo ũkĩrirĩria gũthioma. Nĩ ũrĩ wendo mũno na mwarĩ wa ithe witũ, ithuĩ tũrathoma maandĩko. Nĩ ũrĩ gĩkeno. Gĩkeno gĩa gwĩka wega na thayũ. Nĩ ũrĩ thayũ. Ona gwaku mũciĩ nĩ ũheanaga thayũ. Kana ũtige mwaikania ciara na mũthuri ũcoke ũthiĩ ũgathiome. Icio nĩ ciaku. Nĩcio ciarĩtio ũhoro wacio nĩ Akorinitho wa mbere 13. Atĩ ona ingĩtuĩka nĩ thiomaga thiomi cia andũ ona cia araika, na ngorwo itarĩ na wendani, ndariĩ ta kĩndũ kĩa rũthuku kĩrĩa kĩhũrithanagio gĩkagamba karagaca. Ũguo cambaracaika ciaku nĩ thani iragamba karagaca, to nĩ thiomi cia andũ. Tondũ thiomi cia Ngai ciaragia wendo. Thiomi cia Ngai ciaragia gĩkeno. Thiomi cia Ngai ciaragia thayũ. Thiomi cia Ngai nĩ irĩ na gũkirĩrĩria. Thiomi cia Ngai nĩ irĩ na gũtugana. Thiomi cia Ngai nĩ irĩ na gwĩkana wega. Na thiomi cia Ngai nĩ irĩ na kwĩhokeka. Icio ingĩ ciothe nĩ thiomi cia andũ. Na ikũnogagia tũhũ tondũ itirahonania, itirahonokania, tondũ nĩ rũthiomi rwa mũndũ. Ndiũĩ kana nĩ twanyita. Ngai arotũteithia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wendo, wendani na gĩkeno na thayũ. Bwana asifiwe sana. Na haleluya.
tareke tuingira kamũraini ga 23 uthikiririe na kuhorera wewe muhoreru riu wewe muhoreru na ni urerireria thiomi uri muhoreri na uyuretie irumi kanwa-ini gaku ni ruthiomi ruriku ruru guthioma uihuretie irumi kanwa-ini gaku tarika kwina rurimi rwa thiomi na rwa irumi rurimi no rumwe ruria Ngai witu ahuthagira. Bwana asifiwe sana. Na kwigiriria meririria ma mwiri macio ri gutire watho wa kugiria mekago. Mwathani arogoco. Ngai witu ni mwihokeku. Roho wa Ngai ndari uhinga. Tugitangatha mbara ucoke wicirie ati rurimi ruru no ndatangatha mbara aiko gwikira mbara we ucoke wicirie ati wathi haria ni ikurekererio thiomi icio ni ciaku na muthuri guo na mwari guo kana muruguo nicio thiomi cia andu iria ciaritio horo wao ni Akorinitho 13 kamũraini ka mbere. Bwana asifiwe sana. Ona ingĩtuĩka nĩ thiomaga thiomi cia andũ ona cia araika na ngoro itarĩ na wendani atĩ ngoragwo hana kĩndũ kĩa rũthuku kĩrĩa kĩhũrithanagio gĩkagamba karagaca nĩ inegene itheri tondũ ndũrĩ na wendo. Thiomi nĩ irĩ wendo, thiomi nĩ irĩ gũkirĩrĩria, thiomi itirĩ njuku, itirĩ rũmena, itirĩ rũthũro. Ĩ nĩ atĩa? Mwathani arogocwo. Mwathani aroneneha mũno. Nao andũ arĩa a Kristo nĩ marĩkĩtie kwamba mĩĩrĩ yao mũtĩ igũrũ hamwe na thuti ciayo ona merirĩria mayo. Andũ arĩa marathioma thiomi ici na arĩa mabatie nĩ gũkorwo magĩthioma nĩ arĩa mandĩte mĩĩrĩ yao hamwe na Kristo mũtĩ igũrũ. Mwathani arogocwo. Na makeheria thuti, amen, ciayo ona merirĩria mayo. Thuti cia mbeca, thuti cia ũtongoria, thuti cia rũmena, cia maũndũ mathi, thuti cia maũndũ mathi na merirĩria, kwĩrirĩria. Tareke ngwĩre, no wĩrirĩrie ngoro-inĩ yaku gĩthiri akorwo atarĩ ho. Nĩ merirĩria mathoku ndũngĩthioma, no ndĩrirĩria ũmũthĩ winikire akorwo atarĩ ho. To hena ũndũ arahingĩrĩria. Nĩ merirĩria mathoku ndingĩthioma, iria ngũthioma nĩ thiomi cia inegene. Kantambira keria. Mwathani arotũteithia. Amen. Tathikĩrĩria iwe kamũraini ga 25 Paulo akĩrĩkĩria kanitha wa Galatia, akĩra kanitha wa Galatia, tũngĩkorwo tũtũire muoyo nĩ ũndũ wa roho nĩ tũthiagei o tũtongoretio nĩ roho mĩthiĩre-inĩ itũ. Mũthiĩre-inĩ waku ũtongoragio nĩ roho mũtheru, mĩkĩre-inĩ yaku ya maũndũ ũtongoragio nĩ roho mũtheru, mũikarĩre wa gwaku mũciĩ ũtongoragio nĩ roho mũtheru, mũikarĩre waku kĩgongona-inĩ ũtongoragio nĩ roho mũtheru. Angĩkorwo tũtũire muoyo nĩ ũndũ wa roho rĩ, nĩ tũthiagei o tũtongoretio nowe mĩthiĩre-inĩ itũ. Ariũ na arĩ ithe witũ, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, no nĩ kũrĩ andũ mendaga tũrenge tũraini tũtũ tũte nĩgetha mathioma gũtuĩke nĩ mathioma magaruma. He rwĩmbo rũrathakirie mũno rwa Sofinga wa Bibiana, na Ngai akũrathime mũno ithe witũ, tũtioaine no niĩ nĩngĩkũĩ. Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa andũ gwĩcenjia, arutanĩtie ũhoro mũritũ mũno wa andũ gwĩcenjia, rũretwo kwaũra kwaũra, rũinĩte tene.
Wathie kuri mukurino ugecenjia ukaiyukio tondu ni wecenjia wekira kiremba no nduri mukurino. Wathie kwi mubi ugecenjia ukanyiha ukamukirwo ni mubi agiciria ni mubi mwenzake. Woka kuri muhunjia ugecenjia ni kuri andu mecenjetie na thiomi iria irathio ni cia tuhu. Bwana asifiwe sana. No ngikorwo ni uhingitie maundu maya ndukaigue wina thina na thiomi ciaku. Ungikorwo ni uhingitie maundu maya ndukaigue wina thina. Warorwo wendani-ini wiho ndiho ni tiki. Warorwo thayo-ini ri wiho ni tiki. Warorwo rumena-ini ri ni uroneka nduriho. Bwana asifiwe sana. Nituranyitanira andu a Ngai kandi tuthire muno. Tukinyie hau tuinuke tugekomera ithuĩ. Ati tongikorwo tutuire muoyo ni undu wa roho ni tuthiage o tutongoretio ni roho mithiire-ini itu. 26 ni tutigage kwikirira tukiugitanaga na tukiiguanagira uiru. Tugitanaga niki? Tuiguanagira uiru niki? Urajiguira uiru niki riu? Ndungithioma ungijiguira uiru. Thiomi icio ciaku ni ciaku na muthuri guo. Nicio irario ni akorinitho. Na cieherie kigongona-ini kia Ngai. Cieherie kanitha-ini wa Ngai. Cieherie micemani-ini ya Ngai. No tige kwĩĩkĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Tukiugitanaga na tukiiguanagira uiru. Ni waigua kuiguanira uiru. Ni tadu ni njui andu matakomaga ni kunjiguirira uiru. Na ndimathekagirira tondu hindi iyo ni ngomete. Ngai akandwara haria mari makiruma kini. Ngatheka. Hallelujah. Ugukua tene tiga stress. Uyu wa waithira ni eguikaranga. Ndarakua rucio. Bwana asifiwe sana. Uyu wira. Bwana asifiwe sana. Ngai uhotithie na undeithie. Kirindi giothe giki giture kirutite uira. Uyu ni Ngai uria tungatagwo ni muthuri uyu. Ngai ni arikira uira tundu-ini twanyu. Tiga kunoga. Bwana asifiwe sana. Kekuhuthirie wira, relax. Na ukule ugali yako na sukuma yako, urelax ulale. Bwana asifiwe sana. Ngai itu ni mwihokeku. Nitutigagei kwĩĩkĩrĩra. Kwĩĩkĩrĩra andu nikuo meĩkĩrĩire muno. Na gukobania andu ni meĩkagĩrĩra. Ukona uria urathio mahali atari we uroimwo thutha ni andu nawe ukambĩrĩria ukamukofia. Bwana asifiwe sana. Onawe ũkeĩkĩrĩra tacio mareĩkĩrĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩu rĩ andũ a Ngai tũgũkinyĩte kũ? Tarekei tũcoke thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 29 tuthie na mbere. Ucio horo na ndaigua ni warituha muno na nitukubatara Ngai atuhe ihinda tutaukwo ni kiugo giake wega. Ngai itu ni mwihokeku. Kuri ranjira atiriri na ti itheru thiomi ni ikobanagio. Ni ikobanagio. No ndukana kofi. Wakorwo nduri na undu ucio thiini waku tiga kwĩĩkĩrĩra kiugo nĩ gĩatukania thiini wa Galatia. Tiga kwĩĩkĩrĩra. Relax. Ni hari undu ungi wihokeirwo ni Roho Mutheru. Ni hari matunda ma Roho.
na ndũkwaga itunda rĩmwe hau. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ĩĩ nĩguo Jesũ amerire. Erirwo atĩrĩrĩ, we ndwehere gũkũ na Herode nĩ aragũcaria. Nama no gũthiĩ ũrathiĩ na mbere na kũhunjia na Herode nĩ aragũcaria. Nĩ mbara Herode arĩ nayo. Nĩ thĩinĩ wa makanitha-inĩ kwĩna andũ me roho wa Herode. Matũragia mbara thĩinĩ wao. Na merekagĩria mbara icio nginya kũrĩ acirika. Makanyarira nginya acirika meciria. Na nĩo mahingagĩrĩria acirika matikone atungatĩri. Nĩ roho wa Herode. Bwana asifiwe sana. Roho wa mũragani. Nĩ roho wa mũthige, nĩ roho wa mboe. Jesũ akĩmera nĩguo thiĩi mwĩre mboe ĩyo ndĩ gũkũ ũmũthĩ na rũciũ na matukũ atatũ. Haleluya. Ũyũ nĩwe Ngai. Wĩra ũndũ kwenda igua yerekei ndĩmwĩre. Ndũkainainio nĩ andũ atungu, ndũkainainio nĩ andũ aceke, ndũkainainio nĩ andũ araihu, ndũkainainio nĩ andũ akuhĩ. Inainio nĩ Ngai ũrĩa ũgwĩtĩte. Bwana asifiwe sana. Twĩ thĩinĩ wa rĩrĩ, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno Mary Kaguma. Ta njĩrai atĩrĩrĩ, ciarutwo nĩ ciahananire. Ndakwĩra wandĩke mabũrũri marĩa marĩ hau. Mwarabu rĩ aiguaga Kĩarabu gĩkĩario. Aparithi rĩ maiguaga Kĩparithians gĩkĩario. Tareke harĩ aparithi aiguaga rũthiomi rwao rũkĩario. Mohamedi akaigua Kĩmedians gĩkĩario. Aelamiti, Lemitians aigua Kĩelamitians gĩkĩario. Nĩ ciahananire. Lugha ici nĩ ihanaine. Iria irahanana ikoragwo ci cia macindano. Nĩcio irerwo nĩ Akorinitho. No niĩ njũĩ ici cia kĩrĩkanĩro itiahananire. Na nĩcio ciĩragwo nĩ nginya ikorwo na mũtaũri. Tondũ andũ matiraigua. Na tũtingĩthio mũndũ ũmwe nawe. Mwathani arogocwo. Aroma aiguaga Kĩromani gĩkĩario. Kĩaroma gĩkĩario. Ayahudi aigua Kĩyahudi gĩkĩario. Mũyahudi andũ akirete na Arabu. Tiga ũguo nginya andũ a John Mũkurene me haha. Akurene arĩa maceragĩrwo nginya thiomi ciao nĩ ciaririo. Ndeto ciao nĩ ciaririo ikĩheanwo nĩ Ngai. Na tũtingĩmenya merirwo atĩ andũ Akurene. Inyuĩ nĩ mũrateithirie Mwathani mũtharaba. Ngai aromũrathima andũ Akurene. Hatuwezi tukajua. Kwa maana ilikuwa dini ya Roho Mtakatifu. Ilikuwa matamushi ya Roho Mtakatifu. Wona Kurene akĩgwetwo ũkaririkana kwarĩ na mũndũ ũgwĩtwo Simeon Mũkurene. Togũkorwo kũratuĩka ĩni ũyũ watũhe thiomi mwakĩmũtwaririe mũtharaba andũ Akurene mwakĩrũgamĩrĩirwo nĩ Simeon Mũkurene. No ndiroiga nĩguo maandĩko moigĩte ngwĩraga nĩ tũthiaga rĩngĩ gwĩciria Mwathani arogocwo nĩgetha ũtaũkwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haleluya. Ngai witũ nĩ arĩtha. Thiomi itirĩ ũhinga na itirĩ ũthũũro na itirĩ rũmena. Na itirĩ kwĩĩkĩrĩra.
na ndona my brother in law haria Jonathan Derikuria uria niwe mukuru uria ngiaria ndiaragia niwe unyendeirie muiritu uria ni muthuri wa gitio. Bwana asifiwe sana. No kigeithie nyina wa mbui na ciana na makihinga thukuru magioke tukeragie nao. Ngai to ni mwihokeku muno itiahananire ni mwanyita ari na reithe witu tareke ngwire ni kuri andu mekiheo kia roho mutheru gia thiomi na ruthiomi rwa roho mutheru rutari no hinga uiguaga nginya wesi ne ciacenjia o toguo maiguire karuhuho ukaigua kundu kuu ni gwacenjia kuri presence ya Ngai ya haruruka no ne kuri ingi omagirwo ugikaigua ruthiomi na ni uromirwo ukamenya uri tondu Ngai ndarekaga kigongona giake kiume kwina thiomi. Ungigua kiumirwo either korwo niwe wina thina kana muthiomi niwe wina thina ona yo gethuthuria. Bwana asifiwe sana. Ngai aroguteithia, Ngai arondeithia na Ngai arorekereria nĩmĩ-inĩ citũ wendani ũiguano maũndũ macio mothe twathomerwo thĩinĩ wa Galatia 5:22 23 24 25 26 ngorwo namo nĩgetha rũthiomi rũrĩa ngũthioma rũiguĩke nginya nĩ njaruo ndathiĩ kũrũgama ngari akĩnjaruo na thiomi rũthiomi rũroiga mwĩrirei mehia ũthamaki wa Ngai nĩ ũkuhĩrĩirie. Bwana asifiwe sana. Gwĩtheria na ndũgatuĩre mũndũ cira, reke mũndũ atuĩrwo cira nĩ ngoro yake. Arĩa me muku nĩ moĩ, arĩa me rũthũũro nĩ moĩ, arĩa me roho wa Herode wa kũhingĩrĩria andũ matigakinye nyũmba-inĩ ya Ngai nĩ moĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngũtũũra na ũhoro wa manyamũkĩte maheni, tondu maheni nĩ moru nĩmo matũmĩte andũ aingĩ matige mwathani wao matungatĩre maheni, kũu nĩ gũtiga ũtheri marũmĩrĩre nduma. Atĩ ngũrũgama na kĩhoto kĩrĩa kĩahotanire, kĩrĩa kĩarĩ na mwathani akĩhota ũgĩ wa thĩ, na nokĩo kwarĩ na Musa akĩhota na Misiri. Saitani nĩ thũ yakwa na ndikamuma thutha. Atĩ nĩtwambarariei moko tũrume nyamũkano ĩno, tũmĩrume tũmĩkane, ũyũ nĩ mũrimũ mũru, nĩguo waninire kora na ndũrĩ mĩtugo mĩega, ũtũmaga mwana na ithe marutanĩre mbara. Na no marutanagĩra mbara nginya thiomi-inĩ. Na inyuĩ mwĩ rũgendo-inĩ ũkai tũtwarane, tũtigane na andũ arĩa marĩtwo nĩ njohi ya thĩ, marugĩirwo nĩ Saitani makanyua na makarĩo. Tũgacoka na haha ũguo Isaia 29, na nĩkĩo mokaga kwanyu kũrutĩra mbara. Kifungo kĩrĩa ingĩenda tũine ithuothe tũkĩrĩkia, tũigĩrĩire moko ithũri-inĩ citũ, twĩnyihĩirie Ngai. Mwathani nĩ wanyonirie kũmĩrĩria mathĩna. Na hau ũkamba kũhũmũka na ũgacokera rĩngĩ. Mwathani nĩ wanyonirie kũmĩrĩria mathĩna. Ũguo nĩ Mwathani wanyonirie kũmĩrĩria mathĩna. Nĩ womĩrĩirie ng'aragu ya matukũ 40, na ningĩ no womĩrĩirie gũcira nene ya thĩ, ũkĩonania ũhoro wa maũnyitĩte kĩhoto. Hĩ, tareke tũine rĩngĩ. Mwathani nĩ wanyonirie kũmĩrĩria mathĩna, nĩ womĩrĩirie ng'aragu ya matukũ 40,
na ningĩ no womĩrĩirie haha gũcira na andũ athĩ ũgacirithio ũkaigwo hau ũgacirithio na ningĩ no womĩrĩirie gũcira na nene ya thĩ ũkĩonania ũhoro wa ma ũnyitĩte kĩhoto ti kĩrekei agĩtwarĩria twaragĩrie ta andũ ogĩ na rĩrĩa egũtũtara ndagatwĩtage irimu woi tũrĩ andũ ogĩ tũtigũtũra tuongaga nyogi nĩgimaraga Mwathani nĩ wanyonirie kũmĩrĩria mathĩna nĩ womĩrĩirie ng'aragu ya matukũ 40 na ningĩ no womĩrĩirie gũcira na nene ya thĩ ũkĩonania ũhoro wa ma ũnyitĩte kĩhoto tena inyuĩ mwĩ rũgendo-inĩ ũkai tũtwaranei tũtiganei na andũ arĩa marĩtwo nĩ njohi ya thĩ a Herode marugĩirwo nĩ Saitani makanyua na makarĩo na nĩkĩo mokaga kwanyu kũmũrutĩra mbara. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Na thiomi ingĩ nĩ ikoragwo cia gũkuonia mũndũ ũcio te mũhonoku mũno. Teng'ania thiomaga tondũ tũtikũranaga. Wa. Toiga gũthioma. Thoma maandĩko. Haleluya. Njĩtagwo Gĩthiro wa Nding'ũri na Waithĩra na ndĩ Mũgĩkũyũ wa kuma haha Kĩambu handũ hetagwo Gathanjĩ. Amen. Waingĩra ngari cia Kĩambu Gĩthũngũri namba 120 ũgũthiĩ ũguo hĩtũke Mũthaiga hĩtũke Kĩambu hĩtũke Ndumberi Ting'ang'a ũkinye Ikino ũkinye Gathanjĩ hau ũgĩcoka hau ũrie kwa Bishop nĩ ũkwĩrwo gwitũ nĩ kũu no gũikara njikaraga Kĩambu gwitũ nĩ Kĩambu no njikaraga o Kĩambu county. Bwana asifiwe sana na Ngai amũrathime. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene na ithuothe tuge amen amen amen. Ũmũthĩ nĩ njũĩ to nginya kũhũthwo no ũngĩteithio nĩ Ngai rĩ mwana nĩ ngũrathima Bishop ũrĩa tũkũmaga rĩ ndathima tu. Ngai akũrathime na mwĩre wa Njoya mwana Josephine Wanja mũmwĩre rũciũ nĩ gwakinya ũci na ndirathaka nake nĩanjerithĩirie mũno. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Bye bye. God bless you. Maitare na nganja mũndũ ũrĩa mũgĩ nĩ thagathage tũtirĩ na kĩndũ twetereire wĩra wa Roho kirie gũthira tũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie Thũkie ngũmwĩra nĩguo hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo arĩa theru tũkĩgaya muoyo na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga tũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Ngĩmenya irĩ na nganja no ngahotana
muciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ũgukwo mama matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori Jerusalemu mũciĩ mũthaka nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie Mwathani nĩoigire ndagatiga wake mwĩhokeku mathĩna-inĩ nawe tũũraga wĩ mwĩhokeku na nĩũkaheo taji ya muoyo ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra nyume bũrũri ũyũ wa maithori thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie irigirĩro gĩakwa kĩnene rĩrĩa ndũũraga njĩrĩgĩrĩire nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene na nĩngaheo ndakinya igũrũ ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ngakinya igũrũ nĩngahurũka na kũu ngatũũra na gĩkeno twĩna arata arĩa angĩ mambatire tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie arata kwa mũtigetigĩre ona mwathĩnio mũtikamake twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie Theophilus TV, Murata wa Ngai.